Ciumia nini thutha wa gĩthurano gĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Nyandarua gũtabanio, arutani a thukuru cia senior secondary maugĩte nĩ kũrabatara mogarũrũku harĩ ũrĩa arutani kaunti-inĩ ĩno maratabania ithurano, makiuga kũrĩ arutani amwe mambĩkaga ũteti mathaa-inĩ ma ũtukũ makiuha aruna ao gũgacagũra atongoria arĩa maumĩte kaunti-inĩ ĩno wika na gũtiga kaunti iria ingĩ. So there were several attempted meetings both at night to discredit those. And the reasons behind it is not known to us. It's something we are still seeking to find. But we know that there are people who felt like that is the only way that they were able to secure a position. Oho maugĩte arutani nĩ maragerera mathĩna maingĩ rungu rwa mũbango wa ũrigitani wa SHA, makiuga kaunti-inĩ ya Nyandarua mũtaratara ũcio ũrĩ na mageca na nĩ ũgũbatara kũgacĩrithio. Most of our teachers here normally go to Nakuru to get those medical services, and we appeal to the current union because that is one of the agenda or one of the manifesto that the current office holders had when they were being elected, that they will ensure we have several hospitals that can take care of teachers. Some of us are forced to pay cash while the same deduction is coming from our pay slips. Oho maugĩte gũkinyĩria rĩu arutwo aingĩ a kĩrathi kĩa grade ya 10 nĩ marĩkĩtie kũingĩra mathukuru gũkũ makĩhinyĩrĩria thirikari kũrekagĩrĩria kĩgĩna gĩa capitation tene, kuona aciari aingĩ matiĩhotete kĩmũhuko. What they are giving is very little, which cannot sustain these students at school. Now we as the representative of the teachers, we seek the government, please let the government support the schools. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.